Atä mbaria. Yes. Nä kå rä andå rä rä, there are people who take advantage of a situation. Kũnyitithania kä maå maũndũ andũ iguaga mũndũ gwatuĩka nĩ kũrathio kũndũ rĩ, akuona mabata mau matano. Yes. Akauga bas. Ndio. Hĩndĩ ĩyo nĩrĩo ngekona na ngerehana. Tondũ nĩ twagĩa na ngari ĩgũtweterera rĩ, gwĩciria kũndũ kũu he tũmbũri nyonaga ĩ, no njoe tũtũ Twĩrĩ. tũngĩikio bũndi njũke gũkũ nderere ngĩrora nĩ ndagĩa ũhiũ. Yes. Tondũ nĩ mwabanga thabarĩ ya gũthiĩ thũbiri. Ĩĩ. People who under normal circumstances matikuanagia, no tondũ nĩ iguo nĩ woka kĩndũ gĩtagwo convenience. Yes. Hau, ndereba, twĩ gatagatĩ ka igongona rĩ, nĩ ngũka nguone, tũtigũthiĩ haraya, he handũ ingĩheo ngũnia ici Inya cia mananathi. Na nĩ ndakwĩrwo nawe, nĩ ndamerwo nawe makũbange. Rĩmwe. No no harĩa tũtigire bũthiti ya birithi hau rĩ, tũgũthiĩ mwena wa igũrũ. Ndio, na nĩ ũgũcoka ũnjũre ithandũkũ rĩa nyanya o hau rũgongo. Rĩu akamba akahaka ndereba nĩgetha ĩtĩkĩre. Nĩguo. Rĩu mbaria rĩ, nĩ arĩ tũtuka twake akona tuo kũrĩa matu. Nĩ tũtuka we o twĩrĩ na twĩ way in the outskirts of the town. Rĩu matu kĩndũ kĩ outskirts gĩtingĩrĩhwo mbeca cina kũrĩa. Yes. Rĩu nĩ akĩmarĩhagia ngiri ya mau ya matano. O gatuka. Ena tũtũ. Ena twĩrĩ. Icio nĩ mbeca cigana Nĩ harĩ mweri? ikĩngĩ ithatũ. Ikĩngĩ ithatũ. Nĩ njega ndangĩrarĩra. Rĩu nake rĩ, mbeca ici nĩgetha inyitĩke rĩ, amarĩhagia anyua rĩ. Oh, arĩhagia ta moro. Yes, mũndũ ĩkoragwo either quarterly, biannually or annually. Yes. Ti ĩrĩa yanyua kana mba yanyua. Yes. Rĩu akĩrĩhagia anyua rĩ, na tondũ maragĩire bata rĩa kũhĩtũka hau matu mathiĩ nginya kũndũ gwĩtagwo kanyonyo rĩ, aramenya tondũ nderĩga gũbarabaria akombori acio ake rĩ, nĩ egwĩka atĩa? Nĩ akũmagerera. Tondũ agairwo mũgũnda ũcio nĩ kanjũra hĩndĩ endagia mũthanga ikamba rĩkĩgaĩrwo nake akĩnyũrĩrwo kĩ. Kĩanyũrĩrwo gĩcunjĩ. Agĩkĩambatia tũtuka twĩrĩ. Rĩu nĩ akĩonaga ciake 36 harĩ kĩ? Harĩ mwaka. Harĩ mwaka. Nĩ njega, nĩ ikũmũhotithia gwĩka bantu. Yes. Arakĩmenya rĩu rĩ, tondũ nĩ tũrathiĩ na ngari ya kũrĩhĩrwo gĩtĩri, nĩ ngahoya ndereba kuna atithie hani. Nĩ ngahoya tũrũgamio matu. Ona andũ makĩgandũke. No we nĩ aramenya ena mission. Rĩu arauga atĩrĩrĩ, ahũrĩre akombori kĩ? Akombori ake. Maramwĩra ambali ya leo bwana Malia mzuri, naona sasa kwa sababu tuko Novemba. Si unajua na mimi nitakuwa area hiyo kuliko mambo ya kutumatuma, sinaweza wiki njao nakuja na huko mnaweza nitayarishia ile kakitu yangu. Aya, nitambwa na mbali nitaongea na nani. Unajua sasa mtu analetanga sida hapa Nzioka. Nzioka nitaongea na yeye. Ukikuja tukue at least tumetayariza nini? Lent. Lent yako kwa sababu unatupelekanga vizuri sana Mbalia. Tunafurahianga. Sasa wewe kukuya tutakuwa tayari. Mimi nitapanga panga na Nzioka. Tujue vile tunakusort. Ai, de. Mbali yari. Kuna mahuranira na mucioko ũyũ wa mũkombori wake rĩ, aramwĩra nafikiria kitu ingekuwa mzuri because tunaweza kuwa hatuko masaa ya jioni na najua mtaluni mmechelewa, simupitie tu hapa at least tukupatie wewe ukae ukiso Mbeca ona cienda ikaneanwo mũthenya. Yes, na marahĩtũkĩra handũ harĩkũ? Ĩ handũ hau. Yes. Rĩu nake rĩ, Mbaria rĩ, nĩ andũ arĩa makoragwo skeptical na mbia. Yes. Ndangĩikia mbia mĩhuko atĩ ĩroneka. Yes. Ĩ mũndũ nĩ aboragwo. Nĩ mũndũ nĩ aboragwo kana ũkaiywo igoti. Ĩ kana gũkahiũha ĩ. Ũkarĩcuria gĩtĩ-inĩ. Ndio. Wacendũka nao andũ arĩa me kĩnuhanwo kĩa mbia rĩ. Makarĩteremba. Rĩu rĩ, Ĩĩ. Mbaria akũnjororo ciake rĩ, marambire kũmũnesate. Ĩĩ. Maramwĩra hiyo ingine kwa sababu tu kwa tumejitaliza na tujamaliza mwezi. Ĩĩ. Utajipanga vile tutavaa mimi, Tutakulusia. tutakulusia kwa simu. Ĩĩ. Araikũnjororo that. Ehe, no njega. Ota mũtugo wake rĩ, Ĩĩ. Mbaria acigũthaga thogithi-inĩ. Ehe. Ĩĩ. Ũkũthogithi ũguo. O ndangĩcingia mũhuko. Kana. Ĩĩ, nĩ kũrĩ andũ thogithi-inĩ. Kabacirange andå acio nä makåritũhagä ra må no gä tua gå kå rä ha mbeca ciaku wone harä a ciruta. Nĩ igua wambĩte kũhinyĩrĩrĩka gũcioya. Eh, kidogo gacoka ũkaririkana ici legal tender. Ĩĩ. Rĩu kũrĩa marathiaga kanyonyo thĩinĩ kũna marakinya handũ mbura ĩno ĩrakiura. Ĩĩ. Ngari kũratuĩka nĩ yakwama na nĩ yeka atĩa? Nĩ yakwama. Nĩ yakwama. Ehe. Kũratuĩka to he karagita gatũmanagwo rĩ, Ĩĩ. oge kamagucie rĩ, me magũrũ nĩ mekuma, macapacapie maĩ mau tondũ kwĩna locals marakĩmonia kĩ. Eh, njĩra. No nĩ maĩ marakinyire handũ maramakinya maru. Mau nĩ maĩ maingĩ. Yes. Ĩĩ. Rĩu rĩ, marakĩrwo inyuĩ mũgũthiĩ mũkĩre mũrũgame o mũkĩra ũrĩkũ? Mũkĩra ũrĩa ũngĩ. Tondũ rĩmwe nĩ gũkaga flash floods kuo na gũtarĩ njũĩ, ngari ĩgucagio mwĩha. Eh, inyuĩ mwĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ. Yes. Ĩĩ. Mbaria rĩ, matiagĩtoboka maĩ-inĩ. Ĩĩ. Nĩ araririkana ena akaunti magũrũ. Bengi ya iratũ-inĩ. Yes. Pacha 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 marakinya handũ, Ĩĩ. kũgũrũ gwake kũmwe kũrahata gataka-inĩ thĩinĩ. Ĩĩ. Aya wewe wewe mũtikandigane ndakwama na kĩrĩa mararĩ nao rĩ, ti ihenya kũmũnyita kĩ. Eh, njegeke. Njegeke makĩmũkũre ta kĩrĩa. Ta mweu. Ĩĩ. Mamũkũra rĩ, maraigua akiuga njokiai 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 njokiai. Ĩĩ. Mamũkinyia mwena ũyũ ũngĩ rĩ, amera njokiai njokiai mũtionanie kĩratũ kĩmwe. Tũraikĩtie peptin mwena ũyũ. Na 15 ũyũ ũngĩ. Peptin savings account. Ĩĩ. Na 15 current. Ena savings na current account. Oyo mũthee nĩkĩ mũthee ni nini hiyo kiatu meenda na socks yangu na pesa yangu 15. Arara ta mũndũ wa hũia. Arera anake acio nĩ ekũmarĩha mũndũ 1,000 matwarane na rũĩ rũu. Mabuate kĩratũ. Bengi nĩ yathiĩ. Branch ATM rĩ ĩ kĩanda. Yathiĩ na mũihũro. Anake maigua nĩ peptini, harũrũkai harũrũkai, thiĩi kũranĩrai thimũ. Ĩ, ũndũ ũyũ hareka kĩrĩa harĩa maĩ mekĩte atĩa? Ehe, matarikĩire mũno. Matarikĩire. No rĩu arĩa marahũrĩirwo thimũ rĩ, macakaya marĩa mararĩ ho manene ma mũthuri ti Mbaria rĩ, nĩ atĩ kĩratũ nĩ kĩronekire no kĩracokire gĩtarĩ thogithi. Amera sokisi ndio iko na mambo. Alo mzee badala ufurahi nimekurudishia kiatu yako na kuja hapa kulia. Sokisi ndio iko na maneno. Nĩyo yuma na thebu. Inyuĩ mwacokia siracha theria. Kiatu ni mlango na thĩinĩ ni soksi. Hamjaona soksi ya rangi ya kivuu? Mzee, unajua socks naye ni ngumu kupata. Kama zilitoka mpaka na socks. Kiatu tumeleta wewe paa kiatu kama mimi. Wewe nyumbani. Unajua hiyo ni miezi 6 matu. Rinti yake yakuĩ mwaka mũgima. Waugire atĩrĩ, arogia kĩanda kĩu rĩ, nĩo maretirie kĩ? Maretirie indo. Arauga ona amũrĩhi rĩ, nĩ marabangĩte ũndũ ũcio. Cicoke kĩ? Icoke o kwao. Mararĩire njama na andũ ao. Na ndĩrarigwo nĩkĩ maua nĩ mekũndĩa na ihenya ũguo. Nĩ maramenya njĩra ya gũcoka na tuco tuothe. Yathigĩte gua kũu mũndũ ũkona thogithio ya kĩbuu rĩ, angĩnyitwo nĩ roho wa wendi mwega rĩ, no atangathithie. Nĩetĩkĩra mwaka wa orinti nĩ yatherera. Yatherera ya nuthu mwaka. Ah, nĩ thaa 9:43.